Thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Thirikari gwĩkĩra mũkonde andũ 22 nĩo makuĩte gũkinyanĩria rĩu kũrũmĩrĩra ituĩka rĩa tĩri kumana na mbura nene ĩrĩa ĩraurire kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet mũthenya wa ira. Kĩgeranio gĩa KCSE kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ guothe bũrũri-inĩ gũkũ thirikari ĩkĩranĩra ũgitĩri wa kũigana. President William Ruto gũtiriha icera rĩake ithũĩro rĩa bũrũri gũkũ akĩranĩra gũtirĩ gĩcigo gĩgũtigwo na thutha harĩ ũthii wa na mbere. Ma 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 mwarega gũka tũteithanie tũgitĩre nyũmba ĩno itũ. Na atongoria a mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ gũkũmithia thirikari nĩ gũkĩrĩra mĩcemanio ya kabira itiganĩte makiuga gũtirĩ hĩndĩ ya Kenya mangĩhota kũũrĩra ũndũire wao. Mwĩroreri mwende ciĩrigithagia turi kĩmenyaga no irĩturwo ngacũnga mũhera nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtekwamũkĩra thauti yakwa tũkĩambĩrĩria. Nĩ ihinda rĩega tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ ũtukũ wa ũmũthĩ, tũrore marĩa twatinda tũgĩkũharĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na kũrĩ etĩkia ndini ya kana a kanitha wa Gatoreki, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa All Souls Day, mũthenya wa kũririkana Aendwa aitũ na arata aitũ arĩa matũtigĩte mũhuro ũyũ wa riũa marohurũka ũhoro. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Reke twambĩrĩrie. Na nĩ atĩ thirikari nĩ yanĩrĩire kũrũgamĩrĩra ngarama yothe ya thibitarĩ kũrĩ andũ arĩa maramũkĩra ũrigitani mathibitarĩ-inĩ matiganĩte, o ũndũ ũmwe na kũrũgamĩrĩra ngarama ya kũhurũkia arĩa othe marakuire kũrũmĩrĩra ituĩka rĩa tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Akĩrekereria rĩanĩrĩra rĩrĩ, Minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩaugĩte mĩhang'o ya gwethana na andũ angĩ 29 arĩa morĩte nĩyambĩrĩirie gũkũ thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthara na kũheana ũteithio wa irio, nguo na indo ingĩ cia bata kũrĩ bamĩrĩ iria iragũmĩirwo nĩ ituĩka rĩrĩ. Gathoni wa Ng'ang'a nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Gũkinyanĩria na rĩu andũ 22 nĩo makuĩte gũkũ angĩ 29 magĩthiĩ na mbere na gwethanwo nao kũrũmĩrĩra ituĩka rĩa tĩri rĩrĩa rĩragũmĩire matũra ma Chesongoch kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩkũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko ma arĩa makuĩte hamwe na ya ũrigitani kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere na kũrigitĩrwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte mwena ũcio. Many have been injured, many have lost their lives. For those who have been injured, the government of Kenya is going to pay all the, men, all the hospital bills. For those who have lost their lives, the families who are grieving, the government of Kenya is going to stand with all these families who are grieving at the moment to ensure we have a proper and decent send-off of the loved ones who have. Ruku nĩaugĩte gũkinyanĩria na rĩu andũ 29 nĩo matarĩ maramenyeka kũrĩa marĩ no mĩhang'o ya gwethana nao nĩ yambĩrĩirie. We are here under the instruction of the President of Kenya to ensure we coordinate the rescue mission, the rescue operations, to ensure that those who have been affected are taken to safe grounds as quickly as possible. And so far the work which has been done is moving on well. Mũrunawe wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩaugĩte rũhonge rwa mbirarũ ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune hamwe na aikari a mwena ũcio nĩmambĩrĩirie mĩhang'o ya gwethana, kũhonokania, gũthara hamwe na kũheana ũteithio kũrĩ bamĩrĩ iria iragũmĩirwo nĩ ituĩka rĩrĩ. It is very sad, by the way, that some families lost 5, 6, immediate family members. So it's not a very easy thing. The biggest problem with this issue is deforestation, the problem of landlessness. You will find that the kind of farming methods are precipitating this issue. Part of the things we've been discussing with the county government is to see How we change the farming methods. Ihinda-inĩ o rĩu, mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nake nĩaugĩte bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ ciambĩrĩirie kwamũkĩra ũteithio wa irio, nguo, mĩkondoro hamwe na indo ingĩ. We are committed to leaving no one behind and ensuring that all affected individuals receive the support they need to rebuild their lives. The State Department for Special Programs, we've been able to distribute several bags, hundreds of bags of rice. You can see the consignment here. Bags of beans, blankets, mattresses, soap. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaro ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩaugĩte ministry ĩno nĩ ĩtũmĩte maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nginyanagia kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nĩguo gũtangĩkĩra arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ hamwe na kũmahe motaro ma kĩmeciria. The Ministry of Health and the county government are working very closely. We have deployed our teams to coordinate together with other ministries, Ministry of Interior, to ensure that the families who have lost their loved ones, we can provide psychosocial support, and we are also able to assist in the evacuation exercise. Ihinda-inĩ rĩu Muthoni nĩorĩtie mũingĩ wa bũrũri kwĩmenyerera ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩguo gwĩthema na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko ta ya kũharwo gatema. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Kũngĩ nakuo igeranio cia KCSE ikambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũrĩ arutwo othe a kĩrathi kĩa form 4, na ũũ nĩ thutha wa arutwo arĩa marekaga igeranio cia orals na practicals kũrĩkĩrĩria igeranio icio kiumia kĩhĩtũku. Kũringana na kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ KNEC, meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru gũkũ thirikari ĩkiuga nĩ ĩkahũthĩra ndege kumagaria igeranio ici icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri iria igũmĩirwo nĩ mĩiyũro ya maĩ ta ũrĩa kũhana kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Ngina wa Wandũrwa na riboti ĩno. Arutwo 996 na 76 nĩo mandĩkithĩtio gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ, kĩgeranio kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũrĩ arutwo othe, na ũũ nĩ thutha wa arutwo arĩa mararĩ na igeranio cia orals na practicals kũrĩkĩrĩria igeranio cia ũmũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku. Kũringana na mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo nĩ kanjũ ya igeranio, igeranio cia mathomo ma gĩthũngũ na chemistry nĩcio ikambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Kanjũ ya igeranio yugĩte meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru. Rita rĩrĩ maabitha 54,782 makĩrũgamĩrĩra igeranio ici thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa invigilators na supervisors 12,126. Ũgitĩri wa igeranio ici nĩ ũgacĩrithĩtio na mũgarũ na ũrĩa igeranio cia KPSEA na KJSEA itararĩ na ũrũgamĩrĩri wa maabitha a ũgitĩri. O ceceni ya kĩgeranio gĩa KCSE nĩ ĩrĩ na abitha wa ũgitĩri wa kũrũgamĩrĩra igeranio ici. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari nĩ ĩranĩire atĩ mĩhang'o ya igeranio ndĩgacerithĩrio kuona ona kũrĩa kũrĩ na mũiyũro na matuĩka ma tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, igeranio nĩ ikaumagario na ndege. The tragedy has disrupted the ongoing exams. However, the government through the Ministry of Education has organized for the exams to continue uninterrupted. We just had a conversation with CS Ogamba and the CEO of Kenya National Examination Council. For the affected schools, the exams will be airlifted, and for the one student who left, whose left hand has been injured, they will be able to do the exam in hospital upon proper arrangement. Already the exams yesterday are in the containers, and there is one standby helicopter here in Eldoret. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wake harĩ gũcenjia ũthiũ wa bũrũri kuma ũmwe wa mabũrũri marĩa mathĩni nginyagia ũmwe wa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 30 yũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Vihiga, President augĩte bũrũri ũrĩ na andũ marĩ na ũhoti na ũmenyo wa kũigana gũcenjia bũrũri ũyũ, na ica ikuhĩ nĩ egũtemania thĩinĩ wa mbunge mĩtaratara ĩrĩa thirikari yake ĩthugundĩte gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Gatagatĩ ka mĩaka 20 na mĩaka 30 yũkĩte, ũtonga wa bũrũri wa Kenya ũgakorwo ũkĩringithanio na ũtonga wa mabũrũri ta China, Malaysia, Singapore gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ marĩa mathiĩte na mbere, angĩkorwo kĩoneki kĩa President William Ruto nĩ gĩgũkinyanĩra. In our lifetime, this country is going to move from a third world country to a first world country because we have the vision for it. President augĩte bũrũri ũrĩ na ũtonga wa kũigana hamwe na andũ marĩ na ũmenyo ũrĩa ũrabatarania na kĩrĩa kĩagĩte na ũtongoria mũkinyanĩru. Our being a third world country is a mistake. We shouldn't be a third world country. We have what it takes. We have the men and women. We have the plans and the vision to change this country from a third world country to a first world country. Akĩaria rĩ igongona-inĩ rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Vihiga, President augĩte thirikari yake nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũigana gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ na nĩ ekũnengerana mĩtaratara ĩyo kũrĩ mbunge ya bũrũri nĩguo ĩhĩtũkio. I am asking members of parliament, I am asking all leaders, we will be presenting proposals to parliament in the next few weeks on how to move Kenya from a third world country to a first world country. O President nĩathiĩte na mbere gũtetera tabarĩra cia thirikari yake rĩu akĩranĩra kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ makĩria sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra Kenya matirathĩnĩka. Tumekubaliana ya kwamba dawa ikitoka kule KEMSA Nairobi isiende Vihiga town, iende kwa zahanati yenyewe, iende kwa kama ni dispensary iende moja kwa moja mpaka dispensary, ama moja kwa moja mpaka health center, ama moja kwa moja mpaka hospitali. Oho nĩeranĩire kũgacĩrithia ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ hatarĩ mũthutũkanio nĩguo gũtigĩrĩra icigo ciothe cia bũrũri nĩ ciakinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kũngĩ nakuo atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro nĩ makũmithĩtie thirikari ya Kenya Kwanza makiuga nĩ ĩrathutũkania mĩcemanio ya ndũrĩrĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa ciacemania rĩu magĩtĩtĩrithia gũtirĩ hĩndĩ a Kenya mangĩtiganĩria ũndũire wao. Atongoria aya mararagia hĩndĩ ya igongona rĩa ngemi cia watho rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ mawakiri kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya gũkũngũĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Nĩ igongona rĩa kũrĩanĩra, kũnyuanĩra na gũthĩa nyĩmbo cia ũndũire wa Mũgĩkũyũ hamwe rĩrĩa rĩrathaganĩtio nĩ mawakiri kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩmĩra ũndũire wa Agĩkũyũ na kũmanyitithania hamwe. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩa atongoria mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na kĩhĩri kĩa ambunge mokĩrĩire thirikari thutha wa gũkagĩrĩra Agĩkũyũ macemania kũrung'a ciĩgiĩ kwao. Nĩ tũkwenda kwendithĩria andũ aitũ moke tũnyitanĩre na twĩyende na twende rũrĩrĩ rwitũ na twarie rũthiomi rwitũ ona maũndũ marĩa mothe tũgũthiĩ tũgĩkaga kuma haha nĩ tũkwaranĩria na rũthiomi rwitũ na no tũkinye tũtũme aciari aitũ na ciana citũ tũnyitane tũgĩe na arata ta acio ikamba twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ona matukũ megũka tũthondeke thirikari itũ tũtegwĩtigĩra kwĩrwo atĩ ithuĩ twĩ kabira. Atongoria makiuga ũndũire nĩ mũhe hinya gatiba-inĩ na Kenya mabatiĩ gwĩtĩĩra gwĩtanio na kabira ciao amu nĩ kabira-inĩ itiganĩte bũrũri wa Kenya ũkenagĩra ũtonga wa ndũire itiganĩte. Nĩ tuonaga na nĩ gũkoragwo na ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe icemanagia igakenerera ũndũire wao, magakenerera irio ciao, makaria na rũthiomi rwao, makaina nyĩmbo ciao, na hĩndĩ ĩyo ndũngĩigua Mũgĩkũyũ kana Mũgema akĩaria na akauga nĩ kũrĩ na mahĩtia. Onao rĩrĩa mona tũgĩcemania nĩ makenerere gĩkeno gitũ tondũ nĩ ithuĩ no tũkenagĩrĩra kĩao. Tũrehe wendo na ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ambunge matongoretio nĩ Edward Mũrĩu na John Kagucia makiuga ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ ndũbatiĩ kũingĩrĩrwo na handũ-inĩ ha ũguo mĩcemanio ta ĩno ĩbatiĩ gũthaganagio kaingĩ. Ma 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 mwarega gũka tũteithanie tũgitĩre nyũmba ĩno itũ mũkauga anga yarĩo anga ndĩarĩo. Mawakiri kuma kĩrĩma-inĩ morĩtio kũrika ũteti-inĩ guoka mwaka wa 2027 nĩguo gũteithia bũrũri gũthondeka mawatho mega makĩria na kũgitĩra Agĩkũyũ rĩrĩa mokĩrĩrwo nĩ thũ ciao. Na niĩ ndingĩhota wĩra ũyũ ndĩ nyiki, mwana ũmwe ti ndĩrĩ. Ndĩna thigari 15 na itirahota kũgitĩra rũrĩrĩ wega. Nĩ tũrageria tũkahũma. Ndĩrenda thigari 140 na ndĩrenda thigari njega, thigari njũgĩ, thigari ciĩna mũrũgamo. Mawakiri mwe gũkũ, nyũmba yanyu ĩraninwo mũgĩka atĩa? No nginya tũrehe kĩndũ gĩtagwo big minds in parliament nĩgetha ona kĩndũ gĩtagwo quality ya debate, quality ya laws icenjie. Ũmũthĩ tũranegena ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo digital abuse, kĩndũ gĩtagwo digital abuse law ĩno ĩrokĩte. Na nĩ tondũ wa rĩ, andũ arĩa maramĩhũra rĩ nĩ anini mũno. Na koguo tondũ kwĩragwo the majority have their way na minority have their say. Aharĩrĩria ngemi cia watho matongoretio nĩ Wambũgũ wa Njohi na wakiri Stephen Mbũgua makĩũria Gĩkũyũ gũcoka ũndũire-inĩ wa ũguo kana mĩrĩre, mĩhumbĩre na mĩkĩre ya maũndũ nĩguo kũgitĩra kũhuka kwa rũthiomi rũrũ. MCA Liz Mbũgua akiuga gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũrakario nĩ ngwatanĩro ya andũ kuma rũruka rũmwe. Nĩ ihinda rĩkinyĩte o toguo tũraimĩrĩire hĩndĩ ya mbeũ njĩthĩ mĩrũrũngano ya Gen Z, tũranyitĩrĩra Gen Z ona rita rĩrĩ tumĩre tumenyete atĩ no mũhaka gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩgĩe na atongoria. Tũtigũcagũra mũndũ anga nĩ tondũ wa mathukuru, tũtigũcagũra mũndũ nĩ ũndũ wa gwaka atĩ kwĩhĩtwo anga wa macuka kana wa mandathi. Aca, tũracagũra mawakiri, tũracagũra andũ athomu, tũracagũra andũ maramenya nĩkĩ mareka, andũ matũmwo mbunge mekũmenya wĩra ũrĩa marathiĩ kũruta. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Riboti ĩyo mwĩroreri nĩyo ĩgũtũnengereria mweke wa gũthũmũra o hanini, ndũgathiĩ kũraya. This holiday season, turn your home into a world of fun and adventure with Star Times. We've got your little ones covered. Wow, that's amazing! Catch endless laughter on Baby TV, CBeebies and Jim Jam. Travel through magic and wonder on Da Vinci and Mindset Learn. Save the day with heroes on Toonami and Cartoon. And soar to new heights with your favorite friends on ST Kids Plus and Boing. Recharge today and keep the holiday magic alive. Starting from just 329 shillings for the Nyota Bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova Bouquet on your dish decoder. Because when school's out, the fun begins. Hooray! Download the Star Times On app and take the magic anywhere. Star Times, enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani, mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kana tutishinda? Na nokĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu ya Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua.